Mĩaka 10 mĩthiru, icigo nyingĩ cia Central Kenya ciarĩ na ũruru wa mwanya. Ũruru ũrĩa waitagĩrĩrio maĩ nĩ njũĩ gĩkundi iria ituĩkanĩirie ithũngũri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Gĩkũyũ. Njũĩ ici ciumĩte Kĩrĩnyaga na Nyandarũa. Aikari rĩu makũrĩire maitho ũgwati mũnene, ũgwati wa ng'aragu ona wagi wa maĩ. Ta rĩu ĩno nĩ January, tũgĩkinya wa kerĩ gagatigwo karĩ tũtemu ng'ombe citũ nĩtwo irĩnyuaga. Nĩ kuonania ona ithuĩ tũkoragwo na thĩna nginya wa kũnyua. Na thĩna witũ gwĩkwara nĩ maĩ. Haha nĩho rũĩ rwa Thegũ rũhĩtũkagĩra, kana no tuge rwahĩtũkagĩra, tondũ tũmaĩ no gũcĩrĩrĩka tũracĩrĩrĩka ũkĩringithania na hau kabere. Mahiga nĩ maingĩ gũkĩra maĩ na aikari a gũkũ mena karũgano ka ruo. Nĩruo rwenjaga ngũka iria. Na nĩ mĩaka ya tene, rĩu gũtirĩ mbura yuraga ya gũkinya kũrĩa. Ũngĩarũringire, rũtiaringĩka, rwarĩ rũnene mũno mũno. Ona aciari aitũ matingĩetĩkĩria tũkuhĩrĩrie rũĩ rũrũ, nĩ rwarĩ rũnene. O twathiĩ tũgĩkũraga maĩ mathire makĩnyihaga, makĩnyihaga. Rũrũ no rũĩ rũmwe rwa njũĩ iria ciumĩte kaunti-inĩ ĩno, maũndũ mahana o ũũ rũĩ-inĩ rwa Thagana. Rwĩtagwo ũguo tondũ ageni mathaganagwo gũkĩrio nĩ ũndũ wa ũnene na ũriku waruo. Naruo rwa Gakunũ ona hatirĩ maĩ maratherera, no irima rĩrĩ rĩtigĩtwo na maĩ marĩa mena gĩko mũno. No kũrĩ kwara, maĩ marĩa tũtũmagĩra nĩ ta maya, maya ng'ombe inyuaga, na rĩmwe atumia me mũrĩmo ũyũ nĩ mokaga kũgĩra maĩ haha. No arĩa magitagĩra marĩa matũrigicĩirie na atongoria amwe magacakaya kũnyiha kwa maĩ njũĩ-inĩ na makorota ũtemi wa mĩtĩ na andũ kwerekeria maĩ ma njũĩ ũrĩmi-inĩ. Mũthenya ũmwe kũrauma rori 26 thĩinĩ wa mũtitũ ikuĩte mĩtĩ, na ti mĩtĩ mĩatĩ ĩyo ĩrĩa mĩkũrũ, nĩ mĩtĩ mĩcũa. Tondũ rũĩ rũu no rũgongo rwĩ na intake 48. Na ũngĩta intake 48 na intake ĩmwe ĩranyua na inji 12, nĩ ta kuga rũĩ rũrũ ruothe rũnyuĩtwo rũgongo. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩrauga nĩ ĩigĩte ciringi mirioni 40 kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Minista wa marĩa matũrigicĩirie na mũrunawe wa ũrĩmi magatarĩria mĩtaratara ĩyo. Twenje ndemu njũĩ-inĩ citũ ciothe tũkorwo maĩ atĩ nĩtũrahota gũtaha maĩ hĩndĩ ya mbura tũkamaiga tũgacoka tũkamatũmĩra. Reke tũhote kũhũthĩra na nĩ tũraruta na timu yakwa kũmona irrigation ya iria ĩtarahũthĩra maĩ maingĩ mũno. Reke tũtige gũitanga maĩ. Wa kerĩ, reke tũtige gũthiĩ kũrĩmaga rũĩ-inĩ biũ gũkuhĩrĩria rũĩ-inĩ. Ndũĩ macio nĩ maũndũ ma gũthiĩ ona ũtanakinya enforcement. No nao aikari na agitĩri a marĩa matũrigicĩirie makauga atĩ marĩa thirikari ĩreka ti maiganu. Andũ a gũkũ Kenya makĩnyua maĩ ta maya rĩ, nĩ thoni nyingĩ mũno, na no nyende thirikari nginya county assembly bill cihĩtũkio nĩ ũndũ wa kũ manage maĩ, tondũ thĩna wa gũkũ Mwĩogo Endarasha gũkũ gwitũ nĩ management ya maĩ. Ũgakora raini maĩ ma raini kũrĩ amwe maraheo mũthenya ũmwe makaga kũheo. Management ĩrorwo na mahĩtũkie mawatho ta macio ma management na regulation ya maĩ gũkũ county. Nake MCA wa Thĩgũ River Ward akiuga atĩ nĩ egũkorwo akĩendekithia watho wa gũthũrimwo kwa ũhũthĩri wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo. February nĩ ngũtwara bill ya water resource management ambayo nĩ kũhota kũregulate maĩ ma njũĩ ciothe to Thĩgũ wiki, reke njuge njũĩ cia gũkũ Nyeri county, tondũ thĩna ũyũ ndũrĩ Thĩgũ wiki, thĩna ũyũ ũrĩ county ng'ima, especially njũĩ iria ciumĩte kuma na Mount Kenya. Aingĩ rĩu maramakio nĩ rũciũ kuona njũĩ ici no ithire kaimana. Bũrũri ũyũ rĩ, ithuĩ twatigĩirwo wĩ bũrũri mũthaka. Tũrenda gũtigĩra njiarwa iria ingĩ bũrũri ũhana werũ nĩkĩ? Twatigĩra bũrũri witũ, twatigĩra njiarwa icio igoka bũrũri ũyũ desert nĩkĩ? Icio nĩcio igakorwo na thĩna mũingĩ gũtũkĩra arĩa rĩu magũka thutha witũ. Na batangĩo ũteithio ũngĩ ũngĩũka, magakorwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Hĩndĩ ĩno ya riũa maĩ nĩ magĩte na andũ na mahiũ mao marakorwo makĩnyua maĩ ta maya, na kĩhonia kĩngĩaga gũkorwo gĩkĩoneka na ihenya, thĩna ndũgũkorwo tu wa kwaga maĩ, ũgũkorwo wĩ wa mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.